Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri makiuga kũrĩ na ũnyihu wa thukuru cia andũ arĩa marĩ na mawathe na kuongerera iria irĩ kuo nyingĩ nĩ cia andũ arĩa marĩ na wathe wa meciria na ona iria irĩ kuo cia andũ arĩa marĩ na mawathe maya mangĩ irĩhagia marĩhi ma igũrũ makĩria na ũguo namba nene ya ciana iria irĩ na mawathe makaremwo nĩ gũthoma. Tondũ twĩna ciana nyingĩ ci mĩciĩ, tondũ thukuru cikinya igũrũ mũno, nĩ tũngĩenda thirikari korwo no ĩhote gũthondeka macukuru marĩa makonainie na andũ aya mena disability. O ta ũguo kwĩna macukuru ma andũ aya angĩ mamaroraga magakorwo matirĩhaga. Ithuĩ thukuru citũ iria tũthiaga, ciana iria disability kana ithuĩ andũ arĩa mathomaga, nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ kumana na ũguo morĩtie thirikari kuongerera thukuru ici. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩmorĩtie thirikari kweheria marĩhi ma kandi iria iheagwo andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga aingĩ ao magaga kandi ici nĩ kũremwo kũrĩhĩra. He kandi iheanagwo na kandi ĩyo ũgĩkaheo rĩ, mũndũ no nginya acekwo thibitarĩ-inĩ ya kwao. Ũndũ ũrĩa wĩ magegania nĩ atĩ thibitarĩ-inĩ ya kwanyu wathiĩ kuo rĩ, mũndũ ambaga gwĩtio ciringi 1050 na mũndũ ũcio ndarĩ. Thĩna ũngĩ mamũrĩkĩte nĩ wagi wa indo cia bata kũndũ kũingĩ kũrĩa mathiaga gwetha motungata ma bata. Okorwo nĩ nyũmba ya ngoroba tũgatiga gũtinda tũgĩthĩnĩka. Okorwo nĩ clinic ciikuo nyingĩ ciĩkĩrwo, tondũ maita maingĩ tũtũmanagĩra twĩ thĩ okorwo nĩ maratathi tũrenda gũtwara igũrũ. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra wheelchair kuma kũrĩ ikundi itiganĩte citarĩ cia gĩthirikari ũnyitanĩri na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kago wa Lydia, ikundi ici nĩciorotete ateti ta kĩhĩnga kĩnene hĩndĩ ĩrĩa marageria gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe. Ateti arĩa matarenda andũ acio magĩteithĩka nĩgetha o makorwo me front line atĩ nĩo maramateithia. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.